plastic what wabere kindu kia mbere ni kiambia ugethe kuria kuona mugunda wona wagura mugunda uthie wike kindu gitagwo change of user weka change of user ni go take time tondu wa apply no nginya weterere technical committee ya county ikare thi iyo ni technical committee ikoragwo na maofisa planning engineer ma planning makohe kindu gitagwo change of user wona makohe change of user ucoke ru ningi uthie o apply kindu gitagwo architectural approval ningi committee iyo take time ikare thi iguo architectural ciaku ehetukie wona yakuhe architectural ume hau uthie wike kindu gitagwo application ya structure acio itwaro ko ya engineer ateki hinda riake athuthurie agikuhetukiria kana akwira ina mahetio coke ugathondeke ringi waima hau u apply kindu gitagwo construction permit riu no wahetukirio architectural no wahetukirio structural no mwako apply kindu gitagwo construction permit nayo ningi igurio kana nyamu icio ciaku ni irahetukirio wega uheo kindu gitagwo construction permit waheo kindu gitagwo construction permit riu ukirwo riu no waheo ruthothio gake ume hau uthie ugakore mundu ungi witagwo Kenya Power urio utwikite riu niwe urituheire andu othe thiini wa bururi kaundu kanini Jeff gaku apply thitima tondu thitima riria riothe yekirwo raini na itingi ni cingagirio system ini ya Kenya Power nigetha Kenya Power ikamenya thitima turekirire nginya point A na tondu twikirite nginya point A ri Jeff uyu wa apply thitima ri kuma he point A nginya haria arenda thitima ithie ri ni mita 400 mau ni maundu abatie gwika tondu wona wa apply thitima ni ukuneana kindu gigwitwo title ni ukuneana kindu gigwitwo search na mundu ucio na survey map oguo ungi apply thitima online Jeff ona ni mabatie gutara mateguka but nonetheless go apply ubatio neo designer immediately designer ukione haria thitima irekirwo acoke wabici iko mathabu niki na kikirendwo utarirwo wirwo Jeff kuri ha 40,000 kana kuri ha 700 kana kuri ha mbeca ici depending na thitima ria urekira within a week or two ubati gukorwo hetwo quotation mundu gwitwo Jeff ukerwo thitima yaku ni 50,000 thi urihe wona wari ha thiku ingi 21 ri makorwo mokite magwikiriire thitima we ukorwo urerwo riu anjia kuriha kuhuthira thitima wike atia no thina uria twinaguo Jeff waima kuria gwa account mwagiana mieri 6 kana 7 ina no urariha igoti umanyeta riu uthire wathire ukioya concession loan fegi ikiamba ukirengwo mbia cia insurance cia loan na uicoka grace period yaku o uguo kanjo na thitima irekuria grace period yaku na ni ahana atia utari ura produce ona ki fegi ni ajia guturiha kiria mbeca citu na njoherera no ajia gwika atia thitima ikunyarire wona waima hau ukirikia gwaka kiganda uguo ni urendo uthio ka apply kindu gitagwo occupational permit ningi mwanjie kunyarirana na account magu tutigukuhe occupation thie kwa public health thie gwa fire thie gwa engineer care gaweke atia ugakora process ya gutwika ati we no wanjia kiganda mundu gwitwo Jeff thiini wa bururi iragutiki mwaka umwe na nuthu miaka 2 mbeca iria wakombire ciathira utari irerirwo guku mbeca icio ciathira utari wanjia ku produce na nikio urona andu aingi mundu arakorwo akienda kwanjia KID Kenya aratindikana nakio na maundu maria maretio thiini wa bururi akirikio guo mbeca iria arenda kwanjia KID igathira gitanjitie depression iyo tondu riu ri mbeca ni ciathira ndire ndiraruta sufe no nemwe nguri handu aria maranengerete mbeca naki and that is the problem we have and then twina watho twahetukirie watho very punitive in this country ati Jeff angiuma na kuu kwao Thailand kana na kuu kungi okio iria arenda kuiga kiganda Kenya akorwo ehariirie no aranengera 30% Kenya werwo ukewethe ati local partner must own 30% na ni mutugugi na ku utoi kioneki giaku uria kihana utari
utanyitanĩire na ũrĩa we nĩ reke ngwĩre Jeff ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa wanjirie gũteithania na andũ ethĩ ũhoro wa mathako na kĩrĩ na ũguo nyonaga ũgĩtindĩkana na aini arĩa aitũ makoretwo na mĩaka mĩingĩ ũini-inĩ kũmateithia na kĩrĩ wakiririe ũgĩciria na ũkĩona idea ĩno nĩ ngũmĩrutithia wĩra no mũndũ agokaga kwĩra idea ũtarĩ ũrarutithia wĩra ũthiĩ wethe mũcendo ũtoĩ ũhoro wa sport mũcendo ũtoĩ ũhoro wa iria cio na ndoĩ ũrĩa metagwo ona ndoĩ nyĩmbo iria mainĩte ũmũnengere gĩcunjĩ kĩa 30% kambuni do you know what 30% is thĩinĩ wa ownership ya kambuni ũcio nĩ watho ũmwe ũrĩa ũtũmĩte tũgĩe na briefcase kĩrĩa companies kwĩ andũ matũraga kũrĩa kwa Sheria House matirĩ wĩra marutaga matirĩ ndangĩthondeka gĩkombe ta gĩkĩ ndangĩthondeka cuba ta ĩno ndangĩthondeka thimũ ta ĩno no mũndũ ũcio okaga ageterera Jeff ũrĩa ũrenda gũka kũiga wĩra Kenya ũkĩ-apply ũguo akoragwo ahũrĩirwo thimũ akerwo kwĩna kamũ-Taiwan gegũkũ na kena milioni 200 na gatirĩ na local partner akarehe briefcase company na ihenya mũno kĩu nĩ kĩmwe kĩratũma investors marege gũka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na we must say no na nĩ ndĩroigire as long as tũranĩrĩria ũhoro wa manufacturing na investment mĩario kana mũndũ gwĩtwo waziri Moses Kuria ũrĩa nĩwe minister wa industrialization na kĩndũ gĩgwĩtwo investment niĩ ndigatiga kũmũgweta radio-inĩ na kũrĩa guothe ngathiĩ nginya tũtigĩrĩre tondũ reke ngwĩre akorwo bũrũri witũ nĩ ũgũthiĩ na mbere bwana Jeff no nginya twĩke maũndũ merĩ bũrũri ũtongagio nĩ number 1 atũria bũrũri ũcio kũrĩha igoti na number 2 gwĩtĩkĩria andũ arĩa moimĩte nja wa bũrũri ũngĩ gũka gwĩka investment nĩgetha tũ-widen tax net itũ na tũthondeke kĩndũ gĩgwĩtwo production na therefore nĩgetha Jeff etĩkire kuma bũrũri wao oke kũ-invest gũkũ Kenya no mũhaka tũmũthondekere mawatho maramwĩra atĩrĩrĩ ndũgũka gwathĩrwo gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa mbeca iria ũrenda kũigĩrĩra Kenya nĩ mũndũ ũtarĩ part and parcel ya kĩoneki gĩaku na ũtarĩ part and parcel ya ũrĩa ũrenda gũka gwĩka ũguo no nginya tũcenjie watho ũcio harĩ na ndereti nyoka biũ aratũthũrĩrĩire aroria atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ merirwo 30% ya kandarathi ciothe na maũndũ mangĩ ta macio horo wĩgiĩ pesa hena etagwo Uwezo Fund kũrĩa kwa NYS nĩ ũkũririkana mabilioni matuĩkire maingĩra mũhuko wa mũndũ rĩu hau naho atĩ horo wa tareke ngwĩre Jeff tũgũtũra tũina unless we take a drastic measure kana deliberately tuoe mbeca tuge atĩrĩrĩ tuoya bilioni ici 10 bilioni ici 10 nĩ cia gũteithia youth arĩa mekũheo wĩra nĩ thirikari tondũ let me tell you what happens mũndũ gwĩtwo hũthĩre village atho nĩ mũrata witũ nawe na Robert Vio mũndũ gwĩtwo Robert